Kimandi. Yes. Kimandi nĩ kũrĩa Gatanga Kimandi. Na gwĩka heho. Rũgongo rwa Ndaka-inĩ na kũu. Yes. Gwĩka heho. Ndũĩ nĩ bũrũri wa macani. Wega biũ. Nororete ikinya-inĩ rĩa mũtambũrũko. Wambatĩa. Ũngĩthiĩ wambatĩte ũguo rĩ, ũyũ mũtambũrũko. Yes. It's a highland, to say the least, with a very favorable and arable land. Oh yes. Na andũ mekĩo. Kũndũ kwĩhorereire. Nĩ kũndũ kwa heho naguo gũtirĩ manegene. Aca no. No, the cold towns. Ziko very quiet. Tari wici ndo uigua nginya yeto guyo. Yemete iguru. Yes. No tukogithie no ngiri aranegena. Wega. Na nikio kuona riu kana ya gariri haria kairo iguka kura ihuke. Kuraihu muno. Yes. Tondu kundu kwiho na ku relatively calm. Yes. We are the rivers flowing. No gwo rugare ndiwe ndike inegene ringihaga. Na gwo uria kwina genere igiri no guo kwina a lot of activity. Absolutely. Riu kuu Kimandi ri heza imokanĩrĩire na kanitha iria we mahoya mena family. Yes. Niki maronania kae marigainie migunda muthuri ũkũrĩa kĩkiri atĩrĩ he kanitha mathiaga na weri ni amwe arĩa makoo makuĩte kĩoneki gĩake gĩa caci ĩyo. You know everything has the vision carriers. Yes. Ina matiko maria ingi. Yes. They are not many. Sometimes as few as 2 or 3. Yes. Yes. Lume na brother yake ri. Nimakoto marugamete muno nake. Na kanitha uyu. Yes. No challenge ni ati kanitha ri we haraihu. Guku mathomaga ni mathia haraihu kanitha ni mathiaga tondu meguthia kucunira riri ndunyu ya cege hau ni haraihu ni marathianga riu ni magithire makisuggest atiri kana makiendekithia kuria diocese koro metekirio mabangi oria mangiaka kanitha wao hau hakuĩ nao kanitha makuhĩrĩrie tondu andũ arĩa ingĩanjĩrĩria kanitha ũcio rĩ macokire gũka kũndũ gwĩtagwo Kimandi. Yes. Rĩu matiĩtika kanitha rĩu mũthuri ũyũ gwĩtwo Karuku rĩ nĩwe ũgũthiĩ kwĩ mũthikabu na marakĩme suggestion ĩyo na mũthikabu akĩremwo kũrega tondũ rĩrĩ nĩ maugire nĩ mekũheana mĩahũ ya mĩgũnda yao ni megwatura migunda maheane. Yes. Hagwakwo kanitha tondu mũgũnda naguo nĩ matigĩirwo mũnene nĩ agorio nĩ aũkora ngorano kana ngorio nĩ gũkora rĩu wari ũrĩa marĩ nĩ ũturumĩte bara marakiuga no maneane mũndũ kwĩga kuota mena mũrũ wa nyina o mũndũ atũre kuota. Yes. Nuone ĩyo nĩ nuthu kanitha ikarĩire nuthu in a space. Yes. Muthikabu arona this is too generous. I mean more kind of suggestion and a solution. Yes. Yes. Uguo na rukwanjĩria kubandania shirika ate mambe magure mugunda. Yes. Na arakĩmoria mwĩ tayari gũgĩgarũrĩra kanitha indo cianyu marauga nĩ ithuĩ twerehe muthikabu na ũhoro ũcio ũragĩka atĩa ũhoro ũcio ũrakĩiguanĩrwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ merĩga kũgũthaka mabati hau temporary kanjagia na temporary. Yes. Wakamũire mũgecokanĩrĩria mwake wa mahiga. Yes. Na makiumagario nĩ acirika ũrĩa kanitha andũ mekaga atĩa kanitha nĩ umagaragio. Yes. Na mũkagaĩrwo acirika arĩa mamũkuĩrĩ gũkerwo kuma renji yakwa wairi. Yes. Gũcoka rũgũrũ. Yes. Acirika othe a Samaria na mwahũkanĩtio nĩ rũĩ ndikwenda gũcoka kũmuona Mother Church rĩu mwĩna kanitha wanyu mwerũ na nĩ kana kanyu mwĩke atĩa mũkarere ndakĩuga atĩa nĩgetha mũndũ anyite ũndũ kuondũ andũ arĩa mekũrĩa ndemu harĩa ndemu yanjĩirie gũka kwambata nginya gũkũ kanitha wanyu nĩ ũrĩkũ nĩ ũcio mwerũ na nĩ ndĩmũĩ nĩ ndĩmũroraga na sikũmũingata ndĩmũingataga no nĩ mũrĩmenyaga nĩ ndamenya. Yes. So they were obligated like that. But now there is an issue. Yes. Tondu rĩu Karuku na mũrũ wa nyina na family ciao rĩ nĩ mara dictate iturwa iria mekũhũndi kanitha-inĩ
Now Karuku is a self-imposed chairman. Before they hold their first election. Nani arathuraiten. Akagora election icio cia kuori. Mundu heanite mugunda wa kanitha akaruga. Nake. Tutingigiathirwo indo iria utana witu please. Mugunda mwaruta mwaheire kanitha riu ti wanyu. Ithuĩ nĩ twaheire kanitha mũgũnda. We nĩkĩ ũhete Ngai we? Iye mũtirĩ na mũgũnda kwanyu. Mwaire kwanyorera kanitha nĩkĩ? Mũtithi mũrũgame mĩgũnda-inĩ ĩyo yanyu. Nĩ ndũ na mabuku ndiracokia. Ona mũthure ũ. Nĩ yandĩka nĩwe cia. Na mũtumia wakwa nĩ ũraneo gwatumia. Nao makĩgaĩra iturwa ciothe. Kĩũngano gĩa atumia nĩ akoretwo atongoretie na ũndũ ũcio ndũgũcenjia tondũ nĩ twakuhĩrĩria kĩ? Mũciĩ. Tũtongorie mĩaka ĩtanyihĩire ta twĩna tũcoke twarĩrĩrie kuma kanitha wĩhande. Ũrĩa andũ tũkwona gũkũ matoĩ ruo rwa kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ. Koguo tũtikũrekia ũtongoria. No nginya mayongire period ya mĩaka ĩtatũ. Na arĩa mena thĩna na ithuĩ rĩ mathiĩ Synondi. Makore mũthikabu. Rĩu itũra rĩrĩa njĩtie ga-smear campaign tondũ ti ta marenda ũndũ ũcio nĩ ta nĩ mamathaga kũu mũno. Marona andũ this is too much. Nĩ me-impose mũno. Marauga atĩrĩrĩ andũ acio ona gĩtũmi kĩama na kanitha mũgũnda twĩkĩirwo mathabu mondo maragire kwĩana eka nĩkĩ. Nĩ mũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩkũra gĩtie eka ici matwenderie na mecokerie kĩ? Merĩhe. Nuthu ĩno nĩ twaneo rĩ nĩ kũgagũrwo. Tondu gũkũ nĩkuo andũ aingĩ marĩ rĩ nĩguo gũkũra na ihenya. Tũkinya handũ ũigue kanitha nĩ ũrabatara kĩ? Wariĩ. Tũgũkora ma. Na tondũ itongoria gũkũ nĩ ciĩrutĩire gũtũnyitĩrĩra. Ona nĩo megũtwĩkĩra thitima na mabati maya tũrakire namo. Na Karuku nĩoĩ ũndũ ũrĩkũ. Nĩkĩo atarenda kũrekia ũnene. Wakinya hau athiĩ ekĩrĩte kĩ? Thaĩri. Ndienda kũmwĩra atĩrĩrĩ aya rĩ tũkũmagũrĩra nginya rũĩ. Tũcirĩirwo nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina na kao. Ona bauga kanitha wa idea rĩrĩ nĩ wakaga cukuru. No ũgabatara kĩ? No ũgabatara mũgũnda wa gwaka thukuru. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ twagĩa ageni rĩ egũtũhe gwa kũiga ngari gwake mĩeri ĩigana ũna endekithie tũmũgũrĩre ha? Tũmũgũrĩre hau. Twenderio maita maya merĩ morĩ angĩendia. Na tũtirĩ na wĩki rĩ tondũ warie witũ na nĩkĩo twena mbere tondũ tũtiĩkĩra bara. Nĩ manyitithanĩirie mũhaka harĩa mahakanĩirie na ica nyina o mũndũ nuthu nuthu nĩgetha magatwenderia ningĩ mũndũ eka. Rĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ vision carriers rĩu it's a delicate affair for the bishop tondũ no mũhaka aigananie nĩ mũtana ũyũ nĩ mũnene na wĩrutĩri ũyũ na wacirika nĩo kĩ? Nĩo kanitha. Marakinya andũ nginya mwaho mũgatĩra magathiĩ mathacaci makeroka mũragĩtitimũkire kanitha mwerũ kĩndũ kĩu gũtirathiĩ wega tatitire secretary wa bishop nĩ tũrathĩrwo kũu. Kanitha witũ mwerũ wĩgwatĩirwo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ
Ginya yeo tirega kuiriga. Ni mretumire kamurango ka mwena wa naku wao. O matira umira bara. Matira choka na bara. Wonjira ojo de kanjai kanwa mundu kiumbe. Katurajagia family church. Nyanwe turagia akiria. Firstly, leu kwa umuona rwembori kurathio gwake mucie. Okay, they owe him a lot. You see, I did not first really. Kwa umuona rwembori ne muhoya mucie ria hakuhi. Kurathio gwake. Nwana maundu mothe niwe. Niwe kanitha na niwe office. Ona inanda cia iguoku. O gwake. Really get balance for the baisho. Hone haritu kidogo. No miaka eno itatu ndio makihavu kumumiriria. Nimekumumiria tondu riri. Ona otano cio matirauri. Rimwe ri. Kuna kitu jenzi wanasemaga tuiname ipite. Ni thaa kenda na 40.